Nĩkĩirwe na matũngĩkũrahĩra Wĩkĩte marĩa matangĩrĩhĩka Kana mai no magĩkinye mũthia Nĩ Ngai rĩkwĩgĩtua gĩtũro kĩayo ngoro-inĩ cia rũmĩrĩri ayo gĩtũro gĩaku Ngai thĩinĩ witũ mwĩtĩo witũ Ngai thĩinĩ waku amũkĩra ũgoci ũyũ mwathi wakwa gĩtonga kĩa wega kũrĩ ũrĩa mũru nĩ wega nĩ wega we mũtuoheri tene na tene nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Ndaneka mawĩko marĩa mawega makĩaga ũthogorera tha ciaku gongona rĩa njino niĩ ngĩkĩruta mbingu-inĩ ngĩaga gũgĩkinyanĩra nĩ tondũ wa wendo waku ti wakwa kĩruta igongona rĩmwe rĩega mbĩrĩra kĩnjĩta mũtũri muoyo tene na tene ũrogĩkumagio amũkĩra ũgoci ũyũ mwathi wakwa gĩtonga kĩa wega kũrĩ ũrĩa mũru nĩ wega nĩ wega we mũtuoheri tene na tene nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Rũtugi ũtabuĩragia mehia-inĩ wĩ wendo twĩkanagia ũriku-inĩ nũngĩhia akĩhũmia ũtugi waku kana waganu wake ũhũmia ũthingu wĩ Ngai wĩiganĩte ũrĩ o wiki wĩ mũtambũrũko ũrĩa ũtagathira mwĩhoko wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ndagũtha aya mwathi ũrĩ wa mwanya amũkĩra ũgoci ũyũ mwathi wakwa gĩtonga kĩa wega kũrĩ ũrĩa mũru nĩ wega nĩ wega we mũtuoheri tene na tene nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Korwo niĩ nderwo nyine ngĩkĩinake korwo nderwo hunjie niĩ ingĩhunjia kĩ tuĩkĩte rũrĩmĩ rwakwa mwathani gũtũra gwakwa nĩ tondũ nĩ ũtũire mwathani we nĩwe ũhoro ũrĩa mwega ũkĩte kũrĩ ũrĩa ũkuĩte mehia-inĩ gũtũra rĩgatuĩka rĩtwa ritũ mwathiwe tene ũrokĩgocagwo amũkĩra ũgoci ũyũ mwathi wakwa gĩtonga kĩa wega kũrĩ ũrĩa mũru nĩ wega nĩ wega we mũtuoheri tene na tene nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Nĩguo tene na tene nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Korwo twerwo tũine, ona tũtiũĩ tũngĩina kĩ, ona korwo nĩ kwĩrwo kũhunjia, tũtiũĩ tũngĩhunjia kĩ. No we ũkaga ũgatuĩka rũrĩmĩ rwitũ, ũkaria thĩinĩ witũ, ũgatuĩka matũ, tũkaigua ũrĩa we ũngĩenda tũigue, tondũ nĩ kũharĩrĩria ũharagĩrĩria ngoro citũ, ngoro citũ ikagĩa na matũ, ngoro citũ ikahana ta mũgũnda, tũkahana andũ etĩkĩrĩke nĩwe, nĩgetha tũkaigua ũrĩa we ũrenda tũigue. Maya mekĩkaga tu no ũndũ tu wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku, kuona ndwatũmbire twĩikarĩre ta andũ matarĩ na gwa gũikara, twĩikarĩre ta andũ matarĩ na kũndũ mangĩteng'eraga, twĩikarĩre ta andũ matarĩ na kũndũ mangĩta kwao mũciĩ. Harĩ we Ngai tũgĩte mũciĩ, harĩ we Ngai tũgĩte ũtonga, harĩ we Ngai tũgĩte na gũkinyanĩra ũhonokio-inĩ, harĩ we Ngai tũgĩte na gũtaũkwo ũhoro wa ũthamaki, harĩ we Ngai nĩ twĩgĩrĩire, na nĩkĩo twĩ haha tũgĩgũthaitha nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩ ũtũhete, nĩ ũndũ wa wendo wa magegania, arĩ nĩkĩo kiugo kĩrĩa gĩtũtũirie, arĩ nĩ tondũ twagĩthoma ithuĩ tũgĩaga na hinya wa gũgĩthiĩ na mbere. Kĩamũkĩre ũgoci kuma ngoro-inĩ citũ, amũkĩra ũgoci we wĩtĩkĩrĩte gũkua nĩ ũndũ witũ, amũkĩra ũgoci we ũtuĩkĩte gĩtũũro thĩinĩ witũ, nĩ amu gũtirĩ Ngai ĩngĩũka ĩyũmbe ĩcoke ĩĩtue gĩtũũro thĩinĩ wa arĩa mamĩrũmagĩrĩra. Kũrĩ ũguo rĩtwa rĩaku rĩrotũũra rĩtũũgĩrĩte tene na tene. Gĩa thĩinĩ witũ tũkĩgayana kiugo gĩkĩ, tũma tũigue ũrĩa we ũrenda. Wĩhokeku waku nĩ ũtũihũrĩrĩre, nĩgetha tũtuĩke a gũtaũkwo makĩria, nĩgetha tũtuĩke a kũmenya makĩria, nĩgetha tũtuĩke a gũkũrũmĩrĩra makĩria na makĩria. We ũtũtũragia tene na tene. Nĩ twagĩtĩĩa rĩtwa rĩaku, nĩ twakwambararia, twakũhe gĩikaro ngoro-inĩ citũ. Thiĩ na mbere na gũthamaka thĩinĩ witũ, thiĩ na mbere na kuonekana thĩinĩ witũ, thiĩ na mbere na kuonania hinya waku thĩinĩ witũ, kuona we Ngai nĩ ũtũhete kanya ga gũtũma tũkenerere irathimo iria ũtũhete. Ona mũthenya wa ũmũthĩ tũigue kiugo gĩkĩ, ona kũharĩrĩria ihinda rĩrĩ tũigue kiugo gĩaku, nĩ twacokia ngatho. Nĩ wega, nĩ tondũ niĩ ndĩ kĩndũ kĩngĩhũthĩka tu, na nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku thiĩ na mbere na kũhũthĩra o ũrĩa we wendete. Maya mekĩkaga nĩ ũndũ wa wendo waku Ngai na wa mũrũguo Jesu Kristo, twahoya na twacokia ngatho. Amen, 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 amen. Nĩ ndakũnyita ũgeni o rĩngĩ mwĩroreri wakwa, nĩ ndakũnyita ũgeni o rĩngĩ we mũthikĩrĩria wakwa, nĩ ndakũnyita ũgeni ũke nĩgetha tũgayane kiugo gĩkĩ, ũke nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda tũigue, ũke nĩgetha twaranĩrie hamwe, ũka tũnyitanĩre, ũka tũnyitanĩre, ũka tũnyitanĩre, nĩ tondũ Ngai nĩoĩ atĩ nĩ aharĩrĩirie ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ waku, nĩ aharĩrĩirie ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wakwa. Na rĩrĩa maingĩ ona ndĩrakĩaria njugaga ta menya mawaga gũkĩoya, nguoya kiugo gĩkĩ ndĩkĩrutithie wĩra, nĩ tondũ harĩ niĩ kiugo gĩkĩ nĩ muoyo, nĩ tondũ harĩ niĩ kiugo gĩkĩ nĩ gĩtũraga tene na tene, nĩ tondũ harĩ niĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩndũirie. Koguo nĩ haku we mwene woe kanya gaka ũthikĩrĩrie kiugo, ũgaĩre ũcio ũngĩ, wĩte mũrata ũcio ũngĩ, ũmwĩre ũka tũthikĩrĩrie kiugo tũrĩ hamwe, nĩ tondũ nĩ harĩ kĩndũ Ngai arenda ũigue. Taitũ ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kwĩyohora njera-inĩ cia mehia maitũ. Wa niĩ njiguaga ũguo ngainaina, ndĩrenda kwarĩria ũ, ndĩrenda njĩre ũ kaũndũ, nĩ tondũ gĩtũmi kĩa njarie kiugo gĩkĩ nĩ rĩrĩ, nĩ tondũ ndirarega kũhonoka, nĩ tũhonokete, nĩ tũkũrĩtwo kuma mehia-inĩ, nĩ kũrĩ thabarĩ Jesu Kristo atũtwarithĩtie kuma rĩrĩa twamenyanire nake. Nĩ kũrĩ nake onake atetĩkĩrĩte kuona, atetĩkĩrĩte kumbũra Kristo arĩ mũhonokia wake. Ndĩrenda kwarĩria andũ acio othe, ndĩrenda kwarĩria ũcio mũhonoku, ndĩrenda kwarĩria ũcio ũtarĩ mũhonoku, ndĩrenda kwarĩria mũndũ, ndĩrenda kwarĩria mũndũ wĩharĩrĩirie ngoro yake nĩgetha igue kiugo gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Eke twarie kiugo gĩkĩ. Tũrathoma ibuku rĩa ũmũthĩ, ibuku rĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũrathoma thĩinĩ wa Luka 18. 18, twambie mũhari wa 12 kana twambie ha? Mwerekeri wakwa, anga mwerekeri wakwa rĩu nĩ tũrĩmwĩraga oke mwena ũyũ nĩgetha tũgakĩ discuss nake, tũkerana atĩrĩ tũthome kuma ha. Luka ikũmi na Luka 18, tũtigane na 12, twambie haha 9, nĩgetha rĩrĩ 12 tũkĩmĩkinyĩrĩra rĩ, tũkorwo he handũ tũgũthomete. Luka 12, 18 mũhari wa 9, ngwambia hau nĩgetha tũcoke tũkinye 12 na hau. Ĩrauga atĩrĩrĩ, na ningĩ akĩarĩria andũ amwe arĩa me arĩa meĩhokaga o ene. Oh, ĩĩ, ke ndĩgĩthome ũguo. Aha. Na ningĩ akĩarĩria andũ amwe arĩa meĩhokaga o ene, magĩtuaga athingu. Niĩ ndaigua ũguo ngainaina. Na makararagia arĩa angĩ othe. Ndiũĩ kana kũraria nĩ ta kũhũthia, nĩ ta kĩũndũ ta kĩu, tondũ Gĩkũyũ nĩ kĩritũ. Rĩmwe nĩ mandĩka, rĩmwe nĩ twandĩkagĩrwo ciugo ingĩ nditũ itũmaga mũndũ athiĩ gwetherera deeper meaning ya kiugo kĩu. Ĩrauga atĩ na makararagia arĩa angĩ. Akĩmahe ũhoro ũyũ na ngerekano atĩrĩrĩ, andũ erĩ nĩ mambatire magĩthiĩ hekarũ makahoe Ngai. Ũmwe aarĩ Mũfarisai, nake ũrĩa ũngĩ aarĩ mwĩtia mbia cia igoti. Nake Mũfarisai ũcio akĩrũgama akĩhoya ũũ na mwĩĩro wa ngoro, Ngai, nĩ ndagũthaitha nĩ ũndũ ndihanaine na andũ arĩa angĩ, tondũ o nĩ arĩa njuge atĩa, tondũ orĩ nĩ arĩa ma nĩ arĩa ma na ti athingu, na nĩ itharia, ona tondũ ndihana ta mũndũ ũyũ mwĩtia mbia cia igoti. Na rĩrĩ, ndĩ 12, ndĩhingaga kũrĩa irio kerĩ o kiumia, na ndutaga gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo ciothe iria nyonaga. No mũndũ ũcio mwĩtia mbia cia igoti, rĩu ndĩ 13, ĩrauga no mũndũ ũcio mwĩtia mbia cia igoti arũgamĩte o haraya, ndaigana ona gũtira maitho make na igũrũ, no kwĩhũra ehũrire gĩthũri, akiuga atĩrĩrĩ, Ngai, njiguĩra tha nĩ ũndũ niĩ mũndũ mwĩhia. Ngũmwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ ainũkire, nĩ aikũrũkire akĩinũka gwake mũciĩ atuĩtwo mũthingu gũkĩra ũcio ũngĩ, nĩ gũkorwo mũndũ o mũndũ ũrĩa wĩtuagĩra wĩtũgagĩria nĩ kũnyihio, no ũrĩa wĩnyihagia nĩ gũtũgĩrio. Niĩ ma niĩ ndathoma kiugo kĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũinaina ndĩrainaina. Na nĩ njũĩ ũre we mwĩroreri wakwa nĩ ũroria atĩrĩrĩ, ĩ Judy rĩ, ũrenda gũtwĩra atĩa? Marĩtwa makwa njĩtagwo Minister Judy Joe, ndĩ mũini na oho ndĩ mũhunjia wa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. No toguo ndĩrathiĩ kũũrĩrĩrio, ndĩrathiĩ na mbere na kũũrio ciũria nyingĩ nĩ andũ mandũmĩra message, tondũ nĩ ngĩtigaga ndaheana namba yakwa na nĩ mwandĩkĩirwo hau, nĩ njũĩ ũguo. Maranjũria, ũregaga kwĩĩta pastor nĩkĩ? Ũregaga kwĩĩta apostle nĩkĩ? Ũregaga marĩtwa macio? Ndirarega, nĩ mega na nĩ ma, no njokerio haha nĩ tondũ wa mũndũ ũngĩ ningĩ wĩharĩrĩirie kũũria kĩũria kĩngĩ ta kĩu. Nyambe ngũcokerie ngwĩre atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩothe wathurwo, warehwo thamaki-inĩ, ũhoro wa ũtungata wa mũthemba o wothe, wambaga kũheo rĩtwa minister. Minister nĩ kuga nĩ ũratungata ministry-inĩ, either wĩ aca gwaku wĩ minister, either wĩ mwarimũ wa Sunday school, wĩ minister harĩa ũrĩ. Na nĩkĩo kĩnjokeria andũ acio maroria ciana icio wĩta Pastor Judy Joe nĩkĩ? Ĩ no ngwĩte ũũ, hatirĩ na thĩna. Ihinda rĩa rĩtwa rĩu nĩ rĩkinyaga, no rĩrĩa wamenya nĩ kũrĩ na kĩndũ Ngai agwĩta wĩke rĩ, atakinyĩte gũkũhe title ĩrĩa ĩgũkũhe rĩ, we ndũkage gũtungata, thiĩ na mbere na gũtungata, nĩ tondũ we wĩ ũtungata-inĩ ũcio. Waheo gũtungata ciana iria nini kanitha-inĩ, thiĩ na mbere na gũcitungata. Waheo kũhataga kanitha-inĩ, harĩ Ngai atũiganaine ithuothe ũũ, nĩgetha rĩrĩ tũmũtungate, tũkĩenda gwaka mwĩrĩ wa Kristo, tũgĩcokanĩrĩria nĩgetha tũkinyanĩrie ũtungata ũyũ, nĩgetha tũkinyanĩrie ũhoro wa gũthamakĩra ũthamaki-inĩ ũrĩa twĩtĩtwo. Kuona twĩtĩtwo ũthamaki-inĩ wa Ngai, mahinda-inĩ mau ma taitũ no marĩkinya, na no tũrĩgoca Ngai nĩ ũndũ wa ihinda rĩu aharĩrĩirie. No kũhana oro ũguo rĩ, ndũkũgĩa na kiugo wage kũgaĩra andũ erĩ na hau, ndũkũgĩa na kiugo wage kwarĩria acio mũrutithanagia wĩra nakĩo atĩ nĩ tondũ ndũhetwo taitũ. Aria na ũcio, nĩ tondũ Ngai ararora nũ ũrĩ nja ngwĩta, nũ ũrĩ nja ngũtũma. Na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, hau nĩho taitũ ĩgũcoka yũke. No wega gũgĩtuĩka concern, ndirarega, ndirarega. No nĩ tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwendaga kwamba gũkũririkania nũ ũrakwarĩria, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na andũ mareyũria, ũyũ nake we etagwo atĩa? Ndamba gũkwĩra njĩtagwo Judy Joe, na nĩkĩo gĩtũmi gĩtũmĩte mwandĩkĩrwo hau Minister Judy Joe, tondũ nĩ ndungataga ũini-inĩ na nĩ ndungataga ũndũ-inĩ ũrĩa ũngĩ. No taitũ ĩyo ĩngĩ no rĩũka, na ihinda o rĩu no tũrĩgathĩra Ngai, nĩ tondũ nĩ iharĩrĩrie. Amen, amen. Reke tũcoke kiugo-inĩ. Thĩinĩ wa Luka arenda gũtwarĩria atĩa mũthenya wa ũmũthĩ? Atĩ Jesu Kristo nĩ ngerekano endaga kũhe andũ, akĩmera atĩrĩrĩ, nao andũ erĩ magĩthiĩ hekarũ-inĩ. Ndigũcokera karũgano kau karĩ gothe, ona ndigũthoma rĩngĩ, na nĩ njũĩ nĩ ũhaiguĩte, ũkaigua harĩ ũmwe akĩoya moko akiuga ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10, akĩaria maũndũ maigana ũna, na agĩtuĩka ningĩ nake ũrĩa ũngĩ akĩnyihia. Nĩ tũiguĩte ũhoro wa ũrĩa wambararagio nĩ ũrĩa wĩnyihagia, nĩ tũiguĩte mau mothe. No taitũ ya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ĩrauga ũhoro wa kwĩyohora njera-inĩ cia mehia maitũ o ithuĩ ene. Nĩkĩ ndĩrageria kwĩra mũndũ? Nĩ tũgũcoka tũrore ibuku rĩngĩ, no kamũiria tũkinyĩte kũrora ibuku rĩngĩ thĩinĩ wa Jona rĩ, reke twambe twarie hanini atĩ mũndũ ũyũ arũgama mbere ya kĩgongona, ona kana harĩa magĩtuĩte nĩho itũnganĩro rĩa gũthathaiya Ngai, ona kana harĩa hamũrĩtwo nĩho marĩthiaga gũthathaiya Ngai, mũndũ ũyũ agĩthiĩ akĩrũgama mbere-inĩ ya Ngai, agĩthiĩ agĩkĩrũgama kĩgongona-inĩ akĩenda kwĩhakanĩrĩra kana akĩenda gwĩthaithanĩrĩra, agĩthiĩ akĩrũgama. Na rĩrĩa athire arũgama rĩ, athire akiuga atĩrĩrĩ, ha ũhoro wa niĩ mwene rĩ, njĩkaga ũũ na ũũ, ha ũhoro wa niĩ mwene rĩ, njĩkaga ũũ na ũũ, koguo Ngai wakwa rĩ, ndihanaine na arĩa angĩ. Ũguo nĩ kiugo kĩrenda gũtwĩra atĩa mũthenya wa ũmũthĩ? Ndirauga gwĩka wega ti wega. Ĩka wega, thiĩrĩrĩria na mbere na gwĩka wega, nĩ tondũ ona last week twarĩtie ũhoro wa kawega kau kanini ũreka, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩtie ũhoro wa kawega kau kanini ũreka. No mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ ndĩrenda atĩrĩrĩ, kwamba kũruta mũndũ njera-inĩ ona ya tũmaũndũ tũu wĩkaga, nĩgetha tũmaũndũ tũu wĩkaga rĩ, tũtigatuĩke nĩho kĩũndũ kĩrĩa kĩnene mũno atĩ tũrĩrũgamagia, atĩ kĩu nĩkĩo ũrĩtũraga ũririkanagia Ngai, atĩ ũmwĩrage atĩrĩrĩ, na githĩ ndiateithirie haha? haha? Na githĩ ndiekire ũndũ mũna na mũna? Kuona Ngai witũ nĩ mũtugi, kuona Ngai witũ nĩ mũnene, arauga atĩrĩrĩ, atĩ ona nyamũ cia iria-inĩ nĩ ciakwa, iria irĩ kũrĩa irĩma-inĩ nĩ ciakwa, ndegwa iria noru nĩ ciakwa. Korwo ngenagio nĩ magongona-rĩ ma mũndũ-rĩ, nĩmo nĩgetha nduĩke wa kwĩrathimĩra mũndũ-rĩ, ingĩananyita ndegwa ĩmwe ndĩyĩthĩnjĩre na ndĩe na hũne. Kuona Ngai ndahakagwo nĩ maũndũ macio. Wa mbere twambe twĩtĩkanĩrie atĩ Kristo nĩ agĩire thĩinĩ witũ. Na tondũ nĩ agĩire thĩinĩ witũ rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ndĩrenda gũteithia mũndũ, ndĩrenda kwarĩria mũndũ, nĩ tondũ kiugo rĩrĩa kĩagĩa thĩinĩ wa mũndũ, ũiguaga reke ngayane na mũndũ, tũmanĩrĩrie thabarĩ-inĩ ĩno nĩgetha tũtuĩke a gũgakinyanĩra kũna. Rĩu nĩ hegũkinya handũ rĩu tũtige kuorotana. Nĩkĩ? Nĩ tondũ rĩrĩ, mũndũ ũyũ athiĩ arũgamia maũndũ marĩa na nĩma ũrĩ na maitho ma mũndũ na watho wa Musa na marĩa mandĩkĩtwo hĩndĩ ĩyo, nĩma nĩ kũiganĩte ũrũgamie tũũndũ tũu. Ĩ nĩma nĩ kũiganĩte ũrũgamie maũndũ macio mekĩrĩrĩirwo nĩmo mega mũno, na nĩma nĩ maiganĩte ũkĩoherwo mehia. No rĩrĩ, ndĩrenda kwarĩria mũndũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, atĩ mũthenya wa ũmũthĩ hakĩgĩa na mũndũ ũngĩ mwĩhia. Mũthenya wa ũmũthĩ hĩndĩ ĩno heanaga ngerekano ĩno, hakĩgĩa na mũndũ ũngĩ mwĩhia akĩrũgama mbere-inĩ ya Ngai agĩkĩmwĩra, niĩ ona ndirĩ na kaũndũ kamwe ingĩrũgamia, kuona ndingĩrũgamia maũndũ ta marĩa marũgamĩtio nĩ mũrata wakwa, kuona ndingĩrũgamio na maũndũ ta marĩa marũgamĩtio nĩ ũyũ ũrĩ mbere yakwa, ndingĩhota kũrũgamia ona ndirĩ na thauti njiganu ya kwanĩrĩra atĩ nĩ ndĩhokekaga gĩcunjĩ gĩakwa maita merĩ, kana nĩ ndĩhokekaga gĩcunjĩ gĩakwa. Ĩĩ, ndĩrenda kwarĩria mũndũ ũcio wĩyohete njera-inĩ akauga atĩrĩrĩ, na tondũ ndiĩhokekaga gĩcunjĩ-inĩ rĩ, na tondũ ndiĩkaga rĩ, na tondũ ndiĩhingaga rĩ, wega wa Ngai nĩ wagĩrĩirwo gũkĩnginyĩra. Nĩ tondũ ndigĩkaga wega rĩ, nĩ tondũ ndiĩkaga rĩ, wega wa Ngai nĩ wagĩrĩirwo gũkĩnginyĩra. Ndenda kũhe mũndũ kaũndũ kanini ha ũhoro wa kũrekerwo mehia, nĩ wega nĩ wagĩrĩire, no nĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, atĩ ona mehia-inĩ mau ũrĩ rĩ, ona kũu ũrĩ rĩ, ona kũu wagithĩtio thayũ nĩ ũndũ wa ciĩko ciaku cia waganu rĩ, ta menya ona Ngai arĩ o kuo, ta menya ona guoko gwake no gũkinye kuo, ta menya maitho ma Ngai no marakinya kuo, ta menya kũu ũrona ta ũtangĩiguĩka, ona kũu Ngai no agũkinyĩre. Ndĩrenda twage kaũndũ tũngĩamba kwĩrahĩra ithuĩ mwene, o twĩrahĩre o kĩndũ kĩmwe tu, atĩ wĩra wa mũtharaba. Ndĩrenda twage kaũndũ kamwe atĩ tũngĩĩhũrithania gĩthũri nako, twĩrahĩre o kĩndũ kĩmwe tu, wĩra wa mũtharaba warutirwo, wĩra mũtheru na mũrĩku, igongona rĩmwe rĩarutirwo nĩgetha twĩyĩgiritanie na igongona rĩu, tũtuĩke a kwĩgaĩra rĩngĩ, tũtuĩke a kwĩrathimĩrwo rĩngĩ. Nĩkĩ gĩatũma njarie ciugo ici? Nĩ kũrĩ na ndungata ndĩrenda kwaria ũhoro wayo, na ndungata ĩno ĩrenda ĩretwo Jona. Ndungata ĩno ĩretwo Jona rĩ, kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ atĩrĩrĩ, atĩ ithuothe nĩ tũkoĩ atĩ Jona nĩ gũtũmwo atũmĩtwo, agĩtũmwo akĩrwo atĩrĩ, thiĩ Nineve, thiĩ ũkerĩre andũ. Aĩ, agĩkinya handũ akĩng'athia, akĩambata ngakũ, akĩoya meri, akĩambata kũrĩa ambataga, ĩgĩkinya handũ meri ĩkĩinaina, agĩtuĩka wa gũikio iria-inĩ, akĩmerio nĩ kĩũngũyũ, agĩthiĩ agĩtahĩkwo. Karũgano gaka karangeneria rĩrĩ, no tũtakinyĩte karũgano-inĩ kau rĩ, ta reke twambe twarĩrie mũndũ mũthingu, mũndũ ũrehokete Ngai, mũndũ ũrahonokete, no nĩ aratuĩkire wa gũkondemwo nĩ ũndũ wa mehia make, nĩ aratuĩkire ciara ciothe nĩwe cierekeire, nĩ aratuĩkire wa kũrumwo. Kwanza rĩu nginya thikũ ici rĩ, kĩrĩa kĩrahũthĩrwo mũno nĩ ũhoro wa internet na maũndũ na platform iria cirĩ kuo internet-inĩ. Nĩ aratuĩkire wa kuorotwo nĩ andũ othe, ona nĩ aratuĩkire wa kũmenererio. Ĩĩ, na nĩ ma ndagĩrĩire. Mũndũ ũcio egwĩka atĩa? Kĩũria gĩakwa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa hakinya hau rĩ, hĩndĩ ĩrĩa hakinya hau rĩ, mũndũ ũcio egwĩka atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa ndungata yakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩu rĩ, ĩgwĩka atĩa? Na tondũ ĩrĩ o muoyo, ndĩkuĩte rĩ, ndungata ĩyo ĩgwĩka atĩa? Nyambe ndirikanie mũndũ atĩrĩrĩ, ona mehia-inĩ mau rĩ, Ngai ararĩ o kuo, no arakuonete. Ona ihinda-inĩ rĩu rĩ, Ngai ararĩ o kuo, no aronete. Na tondũ no aronete rĩ, maitho make ti matumumu, matũ make matirĩ njika atĩ age gũgũthikĩrĩria. Na nĩkĩo gĩatũma nyambe heane formula harĩa thĩinĩ wa Luka 18 mũhari, hĩndĩ ĩyo ndathoma 13, atĩ mũndũ ũcio mwĩnyihia rĩ, agĩkĩnyihia, agĩkĩra Ngai atĩrĩrĩ, ndĩ mwĩhia, ndekera mehia. O ũguo tu nĩ kũiganĩte. Ĩĩ, ndĩraria ũguo nĩkĩ? Tondũ ndirenda kwarĩria mũndũ ũmwe tu. Ndĩraria ũguo nĩkĩ? Ndĩraria ũguo nĩ tondũ wa kũiguĩra kanitha tha, nĩ ũndũ wa kũiguĩra mĩciĩ tha, nĩ ũndũ wa kũiguĩra ndungata tha, nĩ ũndũ wa kũiguĩra mũndũ ũtarĩ mũhonoku tha. Hatirĩ na njĩra ĩngĩ nene, hatirĩ na gacĩra kangĩ kanene wagĩrĩirwo gũthiũrũrũka. Nĩ ndĩrenda kũiguithia mũndũ atĩrĩrĩ, atĩ ona kĩũndũ-inĩ kĩu kĩronekana ta kĩrarĩ kĩritũ rĩ, Ngai ararĩ ũndũ-inĩ ũcio, kuona atĩrĩrĩ, atĩ ona angĩgĩkorwo nĩ mehia-inĩ maku, ndĩkuo. Daudi araria kauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 139 mũhari wa kanana, araria kauga atĩrĩrĩ, atĩ ona ingĩtuĩka nĩ ngwara ũrĩrĩ kwa ngoma, ingĩtuĩka ngwambata ngaikare irĩma-inĩ, ona kũu wĩkuo. Ona ingĩara ũrĩrĩ kwa ngoma, ona kuo wĩkuo. Na gwakinyĩrĩra na hau rĩ, nĩgetha honokie mũciĩ ũrenda kũgũa rĩ, nĩgetha honokie kanitha ũrenda kũgũa rĩ, nĩgetha honokie ndungata, ndĩmĩririkanie ndungata, thiĩ na mbere na gũtungata rĩ, nĩgetha ngũririkanie ndũgateanĩrie na ndũgatiganĩrie rĩ, ririkana Ngai waku arorĩ o kuo, na nĩ aramenyaga thĩ ĩno ĩikaraga ĩkoragwo na mehia, na nĩ ararĩ na guoko gwake kũrĩ na hinya. Ĩ tũtigakunderie guoko kwa Ngai, tũtikone guoko kwa Ngai ta kwaremirwo nĩ kũhonokia mũndũ rĩngĩ. Jona akĩambata agĩthiĩ kũrĩa endaga, na rĩrĩa ambatire athiĩ kũrĩa endaga rĩ, agĩkinyĩrĩra handũ makĩũrania atĩrĩrĩ, marĩ meri-inĩ ĩyo makĩũrania, no wĩhĩtie nĩ atĩa kũrathiĩ? Gũkĩonekana nĩwe na agĩikio iria-inĩ. Karũgano kau nĩ tũkoĩ, karonekana thĩinĩ wa Jona 1. Ũgũthoma 1 ũrĩkie ũkinye 2, 2 harĩa, 2 harĩa kĩrĩkĩrĩro ĩrauga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ rũgano ũthomete onawe ũthiĩ ũthomere. Nĩ ngwĩroraga, nĩ ngwĩraga mwĩroreri wakwa, ndiagaga gũgũtigĩra ibuku atĩ ũgũthiĩ gũthoma. Tũthiĩ ũthome 1, agĩikio. No nĩ kũrĩ maũndũ marĩa Jona ekire hĩndĩ ĩrĩa aikirio iria-inĩ arĩ nda-inĩ ya kĩũngũyũ rĩ. Kĩrĩa kĩngenagia nĩ atĩrĩrĩ, arĩ nda-inĩ ĩyo ya kĩũngũyũ rĩ, nĩ kũrĩ na ciugo iria arĩirie Ngai, kuona nĩ onire mũthiro wake. Rĩu we wonete mũthiro waku rĩ, gocera Ngai mũthiro-inĩ ũcio waku, kuona atĩrĩrĩ, wa mbere nĩ tuonire mũndũ harĩa wenyihia na auga, niĩ ndĩ mwĩhia, ndekera mehia makwa, niĩ nĩ ndĩroragire, ndekera mehia makwa, niĩ nĩ ndĩrekire ũrĩa ĩtathanĩte, ndekera mehia makwa. Tondũ no ũranyonete Ngai, nĩgetha tũtikanyihanyihie ũhoro wa ũhonokio wa ũrĩa Ngai akoragwo naguo. Tũtikone atĩrĩrĩ, ta yahonokanirie agĩkinya mũico. Gũtirĩ ũngĩnina ũtugi wa ũhonokio wa Ngai, atĩ kana mehia maku makĩingĩhe magĩtuĩke atĩ ndũkahonokio rĩngĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ akĩnjarĩrie mũndũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, atĩ ũrĩa kĩũndũ-inĩ kĩu gĩkũnyitĩte rĩ, ona wata gũkorwo ti mehia rĩ, tondũ hingo ciothe rĩu tũranyitwo nĩ thĩna tũkona ĩkarĩ ha ndahĩtithanirie maathani-inĩ, ĩkarĩ ha ndathire ũru, ĩkarĩ kĩ ndekire gĩtagĩrĩire. Jona akĩmenya, akĩmenya atĩrĩrĩ, o he handũ harahĩngĩcanire, nĩ ndĩragire gwathĩka. Na ũhoro wa gwathĩka rĩ, ũhoro wa gwathĩka nĩ njĩra nyingĩ, tondũ nĩ kũrĩ watho ũrĩa tũhetwo nĩ kĩrĩkanĩro. No we ũgwĩte watho-inĩ ũcio rĩ, Jona nĩwe ũyũ wahananithanio na Jona mũthenya wa ũmũthĩ. Jona rĩ, agĩka atĩrĩrĩ, agĩgĩkaĩra Jehova arĩ nda-inĩ, akiuga atĩrĩrĩ, ĩno nĩ Jona 2 mũhari wa 2, ĩrauga atĩrĩrĩ, akiuga atĩrĩrĩ, ndĩrakaĩire Jehova nĩ ũndũ wa thĩna wakwa ndĩ, nake aranyamũkĩria. Haya, ndĩragutũka ndĩ nda-inĩ yakwa ngoma. Kwanza ona ndarauga nda-inĩ ya kĩũngũyũ, arauga nda-inĩ yakwa ngoma. Nawe ũrathikĩrĩria mũgambo wakwa. Amu rĩ, ũrandiri, ũrandĩ, ũrandĩ, ũrandikirie kũrĩa kũriku, o gatagatĩ-inĩ ka iria inene, mũiyũro-inĩ ũcio wa maĩ ũrathiũrũrũkĩirie mĩena yothe. Haya, ndigũthoma rĩothe tondũ rĩrĩ nĩ ihoya iraihu, nĩ ihoya iraihu Jona ahoyaga arĩ nda-inĩ ya kĩũngũyũ. Na nĩgetha twĩtĩkanĩrie atĩ arĩ nda-inĩ ya kĩũngũyũ rĩ, tũgũthiĩ mũhari wa 10. Nake Jehova akĩarĩria kĩũngũyũ kĩu, agĩgĩatha, akĩarĩria kĩũngũyũ-inĩ kĩu, nakĩo gĩgĩtahĩka Jona, gĩkĩmũikia thĩ kũrĩa, kũrĩa kũniaru. Gĩkũyũ nĩ kĩrehaga thĩna, no nokĩo tũgũthoma na kũhana oro ũguo. Ndĩrenda kwarĩria mũndũ ndĩmwĩre atĩa, atĩ Jona agocagĩra Ngai arĩ nda-inĩ ya kĩũngũyũ. Ndĩrenda kwarĩria mũndũ ona tũtige gũkorwo twĩ mwena-inĩ wa mehia mũno rĩ, nĩ tũkĩone thĩna-inĩ ũrĩa wĩyĩtwarithĩrĩirie kana maũndũ marĩa wĩyĩtwarithĩrĩirie. Nĩ tondũ nginya Daudi nĩ arahoya thĩinĩ wa Thaburi 139 ĩkĩrĩkĩrĩra ĩrauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo niĩ nĩ niĩ ndĩrehithĩrĩirie ũru, reke ngĩarĩrie mũndũ ta ũcio, tondũ nĩ kũrĩ na mũndũ ũrĩtwo nĩ hinya kuona we nĩwe arona we nĩwe ũratũmire kĩũndũ kĩu kĩnene gĩkĩke harĩ we. Arona rĩngĩ kwaga gũkinyanĩra gwake nĩ tondũ nĩ amecire handũ hana. Njarĩrie mũirĩtu ũrĩ gĩcagi ũragĩire kana arona mũtũrĩre wake ta ũrakinyire mũthia. Njarĩrie mũndũ kĩhiko gĩake kĩrathirire, koguo aratũra ehũraga nĩ ũndũ wa mehia make. Njarĩrie mũndũ ũraingatirwo kanitha ndĩmwĩre nĩ kũrĩ na hope. Njarĩrie mũndũ wĩra wake ũrathirire na areyona tarĩ mehia make kagĩ kwaga gwĩbanga gwake kũratũmire ũndũ ũcio ũtuĩke wa gũkinyanĩra. Wa mbere nĩ twaririe ũhoro wa mũndũ waririe auga niĩ ndĩ mwĩhia, ndekera mehia makwa. Njarĩrie mũndũ ũrona arĩa angĩ ake mathomaga nao marĩ mbere yake. Njarĩrie mũndũ wateire kĩndũ. Njarĩrie mũndũ nĩ ũndũ wa kwaga gũkinyanĩra gwake akona nĩ ma ndiagĩrĩire gũkorwo ndĩna kĩna nĩ tondũ ndirĩ mũkinyanĩru kũna. Njarĩrie ngoro ĩno yũrĩtwo nĩ hinya mũthenya wa ũmũthĩ. Njarĩrie mũndũ ũyũ ũrenda kwĩyũraga mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, nĩwona mehia-inĩ mau, nĩwona ũndũ ũcio-inĩ mũru ũrekire, nĩwona kĩũndũ-inĩ kĩu, ta menya Ngai ararĩ oho. Guoko kwa Jehova gũtikunderete, matũ make Ndagũtigĩte njika, maitho make matihorereirwo nĩ nduma, atĩ hau nĩ araga gũkuona. Arĩ na hinya wa gũkũhonokia. Nĩ kũrĩ na hope ya mũtũrĩre waku, nĩ kũrĩ na kĩndũ kĩngĩ Ngai akũharĩrĩirie. Ĩĩ nĩguo, reke tuone ndungata ĩno ĩretwo Jona. Nĩma arĩ mũnabii na nĩ arĩ listed anabii arĩa manahũthĩka kũrĩ ũguo. Nĩ ta kuga atĩa? Arĩ mũndũ ũtarĩ mũkinyanĩru kũna, tondũ nĩ wa kũhiũkĩrwo kũrakara, tondũ nĩ wa kũteanĩria maũndũ, ona thimũ ũhoro wa ũremi arĩ naguo. No rĩrĩ, nĩ kũrĩ na ihinda Ngai okaga akamenya ona we wonekana ũtingĩarĩirwo rĩ, we nĩwe ndĩrenda kũhũthĩra. Ndĩrenda andũ erĩ atatũ mekũgĩa na hope mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ kiugo gĩkĩ tũkĩaragia ngoro yaku ĩihũrwo nĩ hinya rĩngĩ. Nĩma mũndũ ũyũ okire akĩrũgama akĩaria ciugo ci cia goro, akiuga ndĩhingaga maita merĩ, na nĩma ũyũ ũngĩ ethima akona ona kwĩhinga ndiũĩ nĩ atĩa. Akĩrora akĩona na nĩma nginya gĩcunjĩ gĩa 10 ndirĩ ndehokeka. Akĩrora akĩona nĩma ndirĩ ndĩ mũmaramari. Akĩrora akĩona nĩma ndiagĩrĩire, no akĩmenya enyite gĩthũri gĩake ũguo, akĩra Ngai atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mwĩhia, ndekera mehia makwa. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrarĩria mũndũ wohetwo nĩ guiltiness ya mehia make. Ndĩrarĩria mũndũ wĩhingĩrĩte nyũmba nĩ ũndũ wa mehia macio marekĩkire. Ndĩrarĩria mũndũ ũrĩtwo nĩ thayũ. Ndĩrarĩria mũndũ ũrarigwo kwambĩrĩria ha. Ngũkwĩra atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ kwarahũka rĩngĩ, nĩ kũrĩ kwĩhoka Ngai rĩngĩ, nĩ kũrĩ kwĩra Ngai atĩrĩrĩ, ĩĩ ndiekire na nĩ ndakwĩhirie Ngai, ĩĩ ndiagĩrĩire na nĩ njĩhĩtie Ngai, no rĩrĩ Mwathani, ndekera tu, ndekera tu, ndekera tu, tondũ kũrekera kwa Ngai kũrĩ hakuhĩ nawe o ta ũrĩa ngoro-inĩ yaku ĩrĩ na gwĩtĩkia. Iga mũkanda thĩ, ndũkeite. Iga ndawa ĩyo thĩ, ndũkamĩnyue, ndũkorwo nĩ hinya rĩngĩ, nĩ tondũ onakorwo nĩ ũraingatirwo kanitha-inĩ, kanitha no ĩkũmene, no Jesu Kristo ndakũmenete. Mũthuri no akũrege, no Jesu Kristo ndakũregete. Mehia-inĩ oro mau rĩ, Ngai ararĩ na hinya wa gũkũhonokia. Ngai nĩ arĩ na hinya wa gũkũhonokia. Arenda o tu ngoro hehenjeku tu ĩkuga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ ndĩ mwĩhia, ndekera, nĩgetha biacara yaku ĩcoke ũndũ ũrĩa Ngai angĩenda wĩke, wĩke rĩngĩ. Na nĩgetha tuone Ngai nĩ arĩ tha rĩ, ũkĩambĩrĩria Jona 3 rĩ, ndũmĩrĩri o ĩrĩa yakinyĩirwo nĩ Jona rĩa mbere ĩgĩkĩmũkinyĩra rĩngĩ. Korwo Ngai nĩ angivapĩte na ndungata ĩno rĩ, ndangĩamĩkinyĩirie ndũmĩrĩri rĩngĩ, kuona gũtirĩ mũndũ wĩyĩheaga ndũmĩrĩri. Ndũmĩrĩri yumanaga na kũrĩ Ngai. Korwo ndekwenda ũgĩe na chance ĩngĩ rĩ, ndũmĩrĩri ndĩngĩgũkinyĩra. Ndungata ĩno yagathĩire Ngai ũru-inĩ ũcio, ĩkĩgathĩra Ngai o nduma-inĩ ĩyo, ĩgĩcokeria Ngai ngatho ĩrĩ o ũndũ-inĩ ũcio na wonekana ũrĩ mũritũ. Ĩcokeria Ngai ngatho, ambe ũmwĩre ndekera, ũcoke ũmwĩre rĩu nĩ ndoka o rĩngĩ, ngũkũgocera nduma-inĩ ĩno, ngũkũgocera ũndũ-inĩ ũyũ, ngũkwambararĩria o maritũ-inĩ maya, nawe Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku rĩ, honokia tu. Ndũmĩrĩri ya Ngai ĩgĩkinyĩra Jona rĩrĩ rita rĩa kerĩ. Korwo nĩ ithimi cia andũ rĩ, ĩno ndungata ti ndungata ya kũhũthĩrwo. Korwo nĩ ithimi cia andũ rĩ, ona niĩ ndingĩrũgama mbere-inĩ yaku ngũhe ũhoro. Korwo nĩ ithimi cia andũ rĩ, ndungata ĩno yarĩ ya marakara. Ona ũngĩthiĩrĩrĩria na mbere na rũgano rũu rĩ, na nĩma nĩ ũkuona ndungata ĩno ndĩarĩ ya kũhũthĩka. No Ũrendaga. Cokwo nĩ hinya. 3 ĩrauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jona, Jona 3 ĩrauga, nayo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩgĩcoka ĩgĩkinyĩra Jona rĩa kerĩ. Ngai tamenya nĩ arĩ o kĩũndũ arĩ nakĩo thĩinĩ wa ndungata ĩno. Ngai tamenya nĩ arĩ na ũndũ abangĩte thĩinĩ waku. Kĩũndũ-inĩ kĩu negative, ona tacũthĩrĩria andũ arĩa manarĩrĩrio maũndũ negative mĩtũrĩre-inĩ yao, atĩ ka negativity-inĩ kau kararĩrĩrio igũrũ rĩaku, kau nĩko Ngai ekũhũthĩra. Rĩu tondũ nĩ wakĩtindĩkwo, nĩ watindĩkwo, nĩ wakinya mũico rĩ, ũgĩthire, na tiwe wĩtũirie, na githĩ ti Ngai ũgũtũirie? Rĩu ũgĩthire, tũkwage rĩngĩ, wĩyũrage, tũkwage rĩngĩ. Nĩkĩ gĩtũmi? Weruta muoyo nĩkĩ? Wĩyagĩre kĩene nĩkĩ? Atĩ tondũ nĩ ũrandimotirwo wĩra-inĩ, ũrarutwo ngathĩ ya igũrũ, ũracokio thĩ, wĩyagĩre kĩene. Tondũ mwana nĩ arahurũkire, wĩyagĩre kĩene. Na githĩ to Ngai ũronete ũndũ-inĩ ũcio nĩ arĩ na hinya wa gũkũhotithia kũ overcome, nĩgetha ndũmĩrĩri ya Ngai ĩgũkinyĩre rĩngĩ. Na rĩu nĩgetha tũtige kwarĩrĩria cia ndũmĩrĩri tu-rĩ, reke twarĩrĩrie atĩrĩrĩ, ha ũhoro wa kũriũkĩrio maũndũ maku rĩngĩ-rĩ, megũkinyĩrĩra atĩrĩrĩ, gocera Ngai ũndũ-inĩ ũcio. Ĩĩ, biacara yaku ĩcoke rĩngĩ, gocera Ngai ũndũ-inĩ ũcio. Ngai akũhe kanya ga kerĩ ga kũgĩa na kĩhiko, gocera Ngai ũndũ-inĩ ũcio. Ngai akũhe mwana ũngĩ okorwo nĩ ũraruzire mwana, gocera Ngai ũndũ-inĩ ũcio. Angĩgĩkorwo nĩ ũrakinyĩte handũ ũkagwa kĩgeranio, Ngai akũhe ũndũ ũngĩ ũngĩka. Gocera Ngai ũndũ-inĩ ũcio, hau noho ekũhingũra njĩra, nĩ tondũ kĩrĩkanĩro kĩranjĩra ndũmĩrĩri ya Ngai ĩgĩkinyĩra Jona rĩa kerĩ. Korwo nĩ angivapĩte na ndungata yake rĩ, ndangĩmĩkinyĩria ndũmĩrĩri rĩngĩ. Na nĩkĩo gĩtũmaga njuge atĩrĩrĩ, tiga kuorota ndungata, tondũ korwo nĩ wendi witũ rĩ, ndũmĩrĩri ndĩngĩkinyĩra ndungata ĩyo ũrona ĩtarĩ njega. Ĩĩ, no nĩ tondũ nĩ wendi-inĩ na wĩko-inĩ wa Ngai rĩ, ndũmĩrĩri no ĩmĩkinyagĩra rĩngĩ na ĩgagũkinyĩra we. Kũrĩ ũguo ndĩrenda kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, ta gocera Ngai ũndũ-inĩ ũcio. Twambire twaria ũhoro wa kwĩnyihia, mwĩre ndĩ mwĩhia, ndekera mehia makwa. Wa kerĩ, gocera Ngai ũndũ-inĩ ũcio. Ndũmĩrĩri ĩyo ĩgĩkinyĩra Jona rĩa kerĩ, na gĩgĩtuĩka nĩ ekwĩhokerwo ũhoro wa gũkinyĩria Nineve ũhoro. Plani cia Ngai ticio cia mũndũ. Tũngĩtuĩria ũhoro wa Jona wega, nĩ atũmĩtwo kũndũ kũrĩa, na rĩrĩa Ngai athire kũmanina andũ acio, Ngai Jona akĩrakara akiuga, ĩĩ ũndũmaga kũu na marega kwĩrira ndũmaninaga. Koguo nĩ taiguaga arĩ na right ya kũrakara, nĩ taiguaga arĩ na right ya gwĩka kĩũndũ kĩu. No rĩrĩ, Ngai akĩmenya o we nowe ngũhũthĩra rĩngĩ, o we nowe ngũhũthĩra rĩa kerĩ. Ũmie mũtũ kana ndũkomie, ndĩ nawe handũ-inĩ hothe harĩa ũrathiĩ. Korwo Jona ndameririo nĩ kĩũngũyũ-rĩ, ndangĩatahirwo rũtere-inĩ rwa iria. Mũthenya wa ũmũthĩ rũtere rwa iria-ĩ, gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ bũrũri wa Kenya rũtere rwa iria kana kũrĩa kũngĩ-rĩ, kana marika-inĩ maya maitũ, marika-inĩ maya maitũ-rĩ, rũtere-inĩ rwa iria tũgwĩtaga beach. Kana kũrĩa rĩu andũ mathiaga kũ relax, magakĩruta tũkuo, makathiĩ ũguo matembeete ũguo, maica marĩ mega manyorokete. Na kũu nokuo gũtwaragwo mawaganu marĩa ma mĩthemba ĩrĩa ĩngĩ yothe. Ngai akĩmenya nawe ndũnjũĩ, rĩu ndũgũthiĩ na ngari ũrĩa ũmenyerete, ona ndũgũthiĩ na ndege ũrĩa ũmenyerete, ona ndũgũthiĩ na meri ũrĩa ũmenyerete. Akĩmenya atĩrĩrĩ, ngũkũhũthĩra nda ya kĩũngũyũ, na nĩ tondũ andũ aya wanamahe ũhoro na makaga gũkũigua. Ndĩenda wone andũ arĩa marĩ beach-inĩ, na tũngĩcoka tũthuthurie ũhoro wa mawaganu marĩa matũmaga Nineve ĩninwo rĩ, nĩ mawaganu mahanaine na mawaganu marĩa we onawe nĩ njũĩ ũreciria. Akĩmenya ndigũgũtwara na ngari, na nĩgetha ndũkone ta mawaganu-inĩ macio tarĩ we watũmĩte ũng'athie rĩ, ngũtũma ũthiĩ na njĩra ĩngĩ. Akĩrĩ na hinya wa kũgitĩra nda ya kĩũngũyũ, agĩkĩmenya nĩ gũtahĩkwo gũtahĩkwo. Na nĩ ndĩrenda wĩcirie ũhoro wa andũ arĩa marĩ mbici-inĩ maikarĩte ũguo mariraxĩte, monete kĩmũndũ gĩatahĩkwo nĩ kĩũngũyũ. Ngai nĩ mwambe mũteng'ere mũrigwo kana arĩ o muoyo. Kĩndũ kĩa mbere kĩngĩaumire kanua gake nĩ mwĩrirei, nĩ tondũ nĩ mwĩhĩtie Ngai. Na arĩa makĩrĩ harĩa, ndigwĩciria kana nĩ hakĩrĩ nĩ hakĩheanĩtwo karũgano gakonania ũrĩa thabarĩ ya Jona yathire akĩheanaga ũhoro Nineve, na bũrũri ũcio nĩ wacokire kũigua na ũkĩrira na ũkĩhera mehia mao. Koguo na ũhoro wa bũrũri ũcio kwĩrira nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ona mehia-inĩ macio Nineve mwĩkĩte rĩ, mũngĩnyihia rĩ, nĩ ngũmũhũthĩra rĩngĩ, nĩ ngũmũtua andũ akwa rĩngĩ. No ndĩrenda wone kĩmũndũ nĩ gĩatahĩkwo mbici-inĩ, nĩ kĩatahĩkwo kũrĩa, na nĩkuo maica makoragwo makirĩte, maica mega, cukari mũtheri, makirĩte ũguo, makirĩte ũguo, mariraxĩte. Kĩmũndũ nĩ gĩatahĩkwo nĩ kĩũngũyũ. We ũndũ ũcio ũtakĩrĩ ũndũ mũhũthũ, nĩgetha wambĩrĩrie kwaga kwĩmena. Matiga kwĩmena, ma matiga kwĩmena, ndũrahĩtĩtie mũno. Ti atĩ mehia macio nĩmo manina ũtugi wa Ngai wa kũhonokania. Nawe ũtahonokete, ndiũĩ nĩkĩ wetereire. Ĩĩ, onawe ndiũĩ nĩkĩ wetereire kuona kũhoro wa kũhonokania kwa Ngai ũtũihũrĩrĩire mbere na thutha, na gũtirĩ ũndũ ũtaiguĩte. Mũndũ kĩrĩkanĩro kĩrauga ũrĩa ũkwenda gũthima tha ciakwa ũrĩa cigana, athime wariĩ kuma east na west, na one gũtirĩ mũndũ ũkũigania kũthima. Koguo tha ciaku cia Ngai nĩ nyingĩ, irakwĩra ũka na kũrĩ niĩ. Tiga kũrora mehia ma mami wanyu, tiga kũrora anga baba witũ ekire, tiga kũrora anga cũcũ witũ ekire, tiga kũrora maũndũ marĩa ũraigua mariboti matarĩ na kũrĩa marĩ. Ona tiga kũrora anabii a maheni, tiga kũrora maũndũ macio ũrerwo magũtũma wone nĩma ndwagĩrĩire gũkorwo ũkĩrathimwo. Ona tha cia Ngai ũrĩa ci nyingĩ, ona wariĩ wa tha cia Ngai, nĩgetha wĩtĩkĩre gũkuhĩrĩria ũhoro wa ũthamaki wa matu-inĩ. Jona akĩhũthĩrwo rĩa kerĩ, kĩmũndũ kĩu gĩgĩtahĩkwo nĩ kĩũngũyũ rũtere-inĩ rwa iria. Mũndũ wothe warĩ rũtere-inĩ rwa iria onake athire gũteithĩrĩria kũhunjia ndũmĩrĩri ĩyo. Harĩ ũgũtahĩkwo, gocera Ngai ũndũ-inĩ ũcio, nĩ tondũ harĩ ũgũtahĩkwo nĩ kĩũngũyũ kĩu gĩkũmeretie, nĩ mehia mau makũmeretie. Gocera Ngai ũndũ-inĩ ũcio, nĩ tondũ harĩ ũgũtahĩkwo, ma ũgũtahĩkwo harĩa hagĩrĩire. Andũ acio megũthiĩ makiugaga, na nĩma mũndũ ũyũ ndarĩ wiki. Andũ acio megũthiĩ makiugaga, na nĩma mũndũ ũyũ ũrĩ na Ngai. Andũ aingĩ amwe aitũ tũtangĩatahĩkirwo nĩ kũrĩa gwatũmeretie, tũtingĩrĩ harĩa tũrĩ. Ĩĩ, reke njuge ũguo. Ĩ ũtangĩatahĩkirwo nĩ kĩũndũ kĩu gĩakũnyitĩte gĩgakuoha, ndũngĩrĩ harĩa ũrĩ. Ũgĩtahĩkwo ũkĩoneka ta wamenwo ta nini nini, no rĩrĩ warahũkire ugĩte ũndũ ũmwe: mwĩrirei, nĩ tondũ ũthamaki wa Ngai, mwĩrirei, ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie, mwĩrirei, nĩ tondũ Ngai nĩ arakarĩtio. Jona agĩũkĩra ambĩtie mission na vision, agĩũkĩra ambĩtie purpose ĩrĩa Ngai amũtũmĩte athiĩ ageke. No ũndũ-inĩ ũcio guoko kwa Ngai gũkĩonekana igũrũ rĩgiĩ Jona. Ona ũmũthĩ ũyũ nĩ tũririkanaga ũhoro wa kũhonokio gwake. Ona ũmũthĩ ũyũ nĩ tũririkanaga ũhoro wa kũhonokio kwa mũndũ ũrĩa wenyihirie. We wĩha rĩu? Rĩu nĩ wĩha? Rĩu wĩha hakinyĩrĩra nĩ hau ũrahonokete? Anga niĩ, anga ndigũcoka kũhonoka kũu, ndĩrenda kũnyua nini nini. Nĩ ũrekire macio mothe, ndirarega. Nginya kwĩna nginya mohetwo nĩ mehia. Rĩu nĩ ndambũtire, rĩu niĩ ngwĩka atĩa? Ũtũraga wiguaga nginya tiga ndũkeohe mehia-inĩ maku. Niĩ ndingĩhota gũkũhonokia, niĩ ndĩ Judy, no Jesu Kristo arĩ na ũhoti wa gũkũhonokia. Rekei tũhoe. Wega waku ndũngĩthimĩka ũrĩa wigana. Ũnene waku Ngai nĩ mũnene o ũũ atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũthima ũrĩa ũtariĩ. Nacio twathiĩ kwaria ũhoro wa tha ciaku, nacio nĩ njariĩ, wariĩ wacio ndũngĩhota gũthimĩka ũrĩa ũtariĩ. Cingĩhĩte cigakĩra mũthanga wa iria o ũrĩa ũtangĩtarĩka, na nĩ ikĩrĩrĩirie. Twageria gwĩciria ũhoro wa wĩra waku wa mũthemba. Tũgakwambararia rĩtwa rĩaku rĩa rĩrĩa rĩrĩ hinya mũno. Tũgakũgoca nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, tũgakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku, na nĩ tũgacokia ngatho nĩ tondũ ũtwendete oro ũguo tũ. Ũkinyagĩria hinya mũndũ ũrĩtwo nĩ hinya, ũhonokagia arĩa marĩ na mathĩna, ũhonokagia arĩa morĩtwo nĩ hinya, wambararagia mũndũ kuma rũkũngũ-inĩ ũkamũtwara akarĩanĩre na thamaki, ũtũgagĩria ũrĩa weyendera, wĩthuragĩra ũrĩa wethurĩra. Ndũrĩ mũndũ ũragia kĩũria ũkĩenda kũhonokia, ona acio amene we nĩwe ũmendaga, acio ahunyũku we nĩwe ũtũmaga macaina rĩngĩ, ũrĩa ũrĩtwo nĩ hinya we nĩwe ũmũheaga hinya rĩngĩ. Guoko gwaku kũne kũnene gũkũhonokagia andũ aku, ndũnyihanyihĩirwo ũrĩ ona hinya wa kũhonokania. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twacokia ngatho, na nĩ wega nĩ tondũ wa kwarĩria ngoro citũ. Watwĩra mwĩnyihiei mbere-inĩ yakwa, tha ciakwa no nyingĩ cia kũrekanĩra mehia. Wacoka watwĩra mehia-inĩ macio ũrĩ oho na ũrĩ na hinya wa kũhonokania. Kũrĩ ũguo Ngai rĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe kanya gaka ga gũthikagĩrĩria ũrĩa we wendete, ga gũthikagĩrĩria ũrĩa ũngĩenda tũigue, tũtũre tũteithĩtio nĩwe, tũtũre tũhonoketio nĩwe. Kuona kĩrĩkanĩro kĩratwĩra matukũ maingĩ nĩ ũgũtũhe, nĩ tondũ nĩ tũmenyete rĩtwa rĩaku, tũtũre tuonaga ũhoro wa ũhonokanio waku. Kũrĩ ũguo rĩtwa rĩaku nĩ rĩtũre rĩambararĩte ngoro-inĩ citũ, nĩmĩ citũ nacio cigakũgatha, moko maitũ tũkamambararia, tũgagwĩta mũtheru mũtheru. Nĩ wega nĩ tondũ wa ngoro ĩno yũrĩtwo nĩ hinya, nĩ wega nĩ tondũ wa mũndũ ũyũ mũrwaru, nĩ wega nĩ tondũ wa mũndũ ũyũ ũtarĩ na kĩrĩgĩrĩro, nĩ tondũ Ngai wakwa nĩ watwarĩria na watwarĩria. Rĩu tũtiumbũraga kũrwara rĩngĩ, tumbũraga kũhona. Watwarĩria tũtiumbũraga kũhotwo rĩngĩ, tumbũraga kũhotana. Watwarĩria tũtiumbũraga kũninwo rĩngĩ, tumbũraga gũtũra. Watwarĩria tũtiumbũraga rĩngĩ kũrwara, tumbũraga kũhona. Nĩ wega nĩ tondũ we nĩ ũtũkinyĩirie wega waku na njĩra nene, koguo nĩmĩ citũ cikumbũra kũhona, cikumbũra gũtorania thĩinĩ waku nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ ũndũ wa gũcokio na thĩ, nĩ tondũ thĩinĩ waku nĩ kũrĩ kwambarario. Amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ tondũ wa kũnyihanyihĩrwo, nĩ tondũ thĩinĩ waku nĩ kũrĩ kuongererwo. Amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ ũndũ wa gũthĩnĩka, nĩ tondũ thĩinĩ waku nĩ kũrĩ gũtonga. Koguo guoko gwaku kũrothiĩ na mbere na gũthamaka, thiĩ na mbere na kũhonokia andũ aku, thiĩ na mbere na gũtwambararia. Maya twahoya twĩnyihĩtie, tũĩ nĩ ũtũiguaga, tũĩ nĩ ũgũtũrekera mehia maitũ. Nĩ wendo-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Ndaneka mawĩko marĩa mawega, makĩaga gũthogorera tha ciaku. Igongona rĩa njino niĩ ngĩkĩruta, mbingu-inĩ ngĩaga gũgĩkinyanĩra, nĩ tondũ wa wendo waku ti wakwa, ngĩruta igongona rĩmwe rĩega, mbĩrĩra kĩnjĩta mũtũri muoyo, tene na tene ũrogĩkumagio. Amũkĩra ũgoci ũyũ mwathi wakwa. Thank you nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ harĩ na mũndũ hau ũngĩenda kũhonoka, na toro ũguo henao maikaikaraga mũndũ anina thikũ 2 nĩguo arahũrĩra thimũ, niĩ kiugo kĩrĩa waheire ndĩrenda kũhonoka. Na no wĩkaga wega, Ngai arogũtũria. Na hewe ũrauga ndũgokĩre hau ũtahoeire honoke, macokera tu thutha wakwa. Nĩ ũndũ mũhũthũ tu kũhonoka, nĩ kumbũra Jesu Kristo tu arĩ mũkũhonokia. Uga, Mwathani Jesu, nĩ ndoka mbere-inĩ yaku. Ndĩ mwĩhia, ndekera mehia makwa, ũhonokie, ũbute rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa ehia, andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa arĩa marĩ muoyo. Nĩ ũracokera kana kũrathiĩ atĩa? Tongũkorwo nĩ ndĩrathiĩ ihenya mũno. Tũcokere rĩngĩ, eke twambie rĩngĩ. Mwathani Jesu, nĩ ndoka mbere-inĩ yaku, niĩ ndĩ mwĩhia, ndahoya ũndekere, buta rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa ehia, andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa arĩa marĩ muoyo, ndongoria na njĩra cia ũhonokio, Roho Mũtheru agĩe igũrũ rĩakwa nĩgetha thiĩ na mbere na gũgũtungatĩra Ngai, nĩ tondũ wa kwenda gwaku na kwa mũrũguo Jesu, ndahoya na ndacokia ngatho. Ĩtĩkanĩria nani ma nĩ wahonoka. Wethe kanitha ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe, ambia gũtungata hamwe nao. Ndũgetĩkĩre gũkira oro ũguo, ĩtĩkĩra gũthiĩ kĩgongona-inĩ, nĩ tondũ hau kĩgongona-inĩ nĩ ũkũrĩithio. Ngai no agũgũtongoria na no egũgũteithia. Nĩ ndacokia ngatho we mwĩroreri wakwa, nĩ tondũ kũrĩ na andũ maranjĩra niĩ ngwĩrorereire rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, na nĩ ndĩraigua ngoro yakwa ĩ ngenu nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũhe hinya nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ ngũheaga. Nĩ ndacokia ngatho. Mũndũ ũngĩ nake ũhũragĩra akĩenda mahoya, onake nĩ ndacokia ngatho na Ngai arokuonekanĩra. Mũndũ ũngĩ nake anjũragia ingĩgũsupport atĩa ministry ĩyo, ingĩkũrũgamagĩrĩra atĩa tũũndũ twaku tũnini, onake nĩ ndacokia ngatho. Nĩ tondũ wa maũndũ mau mothe, nĩ ngũkũhe namba yakwa, nayo nĩyo 0727 068 211, 0727 068 211. Kĩũria gĩothe ũngĩenda kũũria, ũngĩenda tũhoe hamwe, ũngĩenda twĩhinge hamwe, ũngĩenda kũnjũria ũndũ ũrĩa yani ũngĩenda kũnjũria mwerekera wa ũndũ, ndĩna ũhoti wa gũgũteithia, nĩ ngũgũteithia. Ngai akũrathime. Amen, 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 amen. Nilikushow bila wewe hakuna mimi, si ndio? Please Wash, baba. Washa, wewe ndio.